Uretwo mitungi migongo ni tondu wa uria tuoka kuhingurirwo uhoro wa kuhingurirwo mai ma turaheo ndutaga wira wa saruni na ni wakaga na mai maingi muno koguo hindi ria nguona ndiraigirira mutungi mugongo ni ndiracokia ngatho. Nie ndi murimi ni nimaga mboga ona arimi aturiganite turimaga mboga ni nimite thamaki na twari na challenge imwe cia mai no riu kumanagia no umuthi twanjiriria rucio twikire miberethi ino na twanjiri kunywa mai fresh ni ndimaga thamaki na andu nimatarerio wega magie na dam liners nigetha ria marireherwo thamaki to no ikure honi rahetwo ni muheshimiwa Wangari Mwaniki siku ingine tuikie thamaki icio turithie thamaki na tugie na market. Roro wa mai ni ukoretwo wi thina kuria ciaritwo na ciana citu kwa ihinda iraya no riu ni twauka ni tondu ni tukugia na uhoro ucio wa kuhota kurima ni tukuhota kurima akorwo ni mboga ni tukuhota kurithia akorwo ni mahiu na ni tukuhota ona kurora uhoro wa thamaki. Mundu akuganga nenda ku extend utongoria na ki please tutige siasa ta icio tunyite president witu baru nigetha na OPS taya magie na thayo matutungate tutulize ball nigetha thirikari aria mahetwo ite magie na kanya ga gutungata. Mureke andu agituruma menda guka gukureke moke wakitaka kuja hapa unaweza kuja huku. Ni biashara sasa, ni biashara, ni mashindano na hiki Kakima ikiwa registered. Me I know a company that can grow. It may rival Muswasco because it has very strong directors. So Mary saidia Kakima ikue ndio Gituro wajue nilikuwa na mifereji yenu.